Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Thengiũ mũno makĩria gwa Njirũ wa Boro, na tondũ gũtikĩrĩ ũndũ ũtakĩhingaga ndũkanagĩkĩmake ũgĩkĩigua tarĩki 20 mweri wa mwambĩrĩrio mwaka ũkĩte tũgĩkĩona Rotino agĩthiĩte kũrĩa ũguo bũrũri-inĩ wa Amerika hĩndĩ ya igongona rĩa kwĩhĩtithio kwa Joe Biden. Tũgĩtigana na icio, Captain Josephine Nyagĩko, cũcũ wa ũkũrũ wa mĩaka 100, nĩ ũmwe wa andũ arĩa marũrĩre wĩyathi wa bũrũri kuma kũrĩ Nyakerũ. Captain Josephine ũrĩa wĩikaraga Makũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a, thengia ya ũkũrũ wake nĩ mwĩhang'ĩri na no wandĩkĩte ibuku. Waithĩra wa Kĩhara na riboti ĩno makĩria. Kaingĩ nĩ rĩrĩa njamba iria ciarũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri makayagĩra thirikari kũmateithĩrĩria gwĩtiria mũtũrĩre-inĩ kumana na mĩnyamarĩko ĩrĩa manatũngana nayo mũtũrĩre-inĩ, kũrĩa angĩ manakua matarĩ na kĩndũ mangĩta kĩao. No kũrĩ Captain Josephine Nyagĩko wa ũkũrũ wa mĩaka 100 nĩatuire itua rĩa kũrutithia taranda yake wĩra nĩguo emathĩre ũboco wake wa oro mũthenya, kuona atũmaga indo ngũrani iria nĩ hamwe na ciondo, itambaya na mĩthemba ya burana, ũndũ ũrĩa wamũkĩire thutha wa kuona njamba cia wĩyathi itirĩ na mũrũmbũiya. Kuma ndambĩrĩria gũikara mũciĩ ndumaga indo cia mũthemba ũyũ njikarĩte thĩ, tiga nĩ rĩu maitho marathiĩ makũrĩte. Ĩni ndumaga na cindano ici na nyota, no ici nacio ndumaga na cruise. Igũrũ wa ũguo Nyagĩko nĩandĩkĩte ibuku rĩrĩa rĩkoretwo rĩgĩtheranwo nĩ mũingĩ wa mwena ũcio, o mũndũ akĩenda kũgaya ũgĩ ũrĩa ũrĩ ibuku-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩretwo Mũtumia Ngatha, na rĩrĩa rĩrerethera ũrĩa marũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ndageragia gũtambia rĩ, nĩ ũndũ andũ amwe rĩ moigaga wĩyathi ti kũrũĩrwo warũĩrĩirwo, na wĩyathi nĩ kũrũĩra twarũĩrĩire tũgĩkua na twakuaga tũnyitĩte tĩri, na nĩkĩo ndandĩkire ibuku rĩrĩ. Ona gũtuĩka ndahotete kũrĩrutithia, wendi wake mũnene arĩ mũthenya ũmwe magacemania na mũtongoria wa bũrũri amũnengere ibuku rĩrĩ na moko make nĩguo ahote gũtaũkwo wega ũrĩa bũrũri wahotire kwĩruta moko-inĩ ma Nyakerũ. No njũrie mũthamaki wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta, nĩ ũndũ nĩ ũmwe wa ciana cia Mau Mau atanoima gĩtĩ-inĩ atũrũĩrĩre na arũmbũiye nginya ciana citũ ona arĩa makuire, arĩa meho ona arĩa matarĩ ho, amarũmbũiye, amarũmbũiye na gũtiga aruta ndũmĩrĩri ciana cia Mau Mau ciandĩkagwo mawĩra. Nĩ ahoete andũ gwĩtĩkĩra kũmũgũrĩra indo iria atũmaga nĩguo ahote gwĩtiria mũtũrĩre-inĩ atekũrũthĩrĩria mũndũ o wothe igũrũ, amu gũtirĩ ũndũ ũngĩ angĩhota kwĩrutĩra tondũ na nĩaremereirwo nĩ gwĩtwaraga na magũrũ make. Rĩu no njũrie andũ amwe ndi wega tondũ ndiumagaraga, ũrĩa ũngĩenda akĩnjĩre ngamũtumĩra akangũrĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithĩra wa Kĩhara. Thengiũ mũno makĩria Waithĩra wa Kĩhara, na hau nĩho kĩrĩ mbeũ njĩthĩ ũgĩthũkagia ũgagĩkĩyũria maita marĩa wanagĩteta nĩ ũndũ wa mawĩra magĩtiganĩte. Ũcio nĩ cũcũ wa mĩaka 100 no aragĩtuma ciondo, no akĩandĩkĩte mabuku na maũndũ mangĩ maingĩ aragĩthiĩ na mbere na gwĩkĩkĩra nĩ gĩthomo kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Na kwa ihinda rĩrĩ mũrĩke imwe cia ndũmĩrĩri ciaku nĩgetha tũgĩtirihe mũtambũrũko witũ wa mohoro, na harĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Gĩtaũ agĩtũma ndũmĩrĩri ĩkĩgĩmaine na riboti ĩrĩa tũkũreheire kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, na ĩkiuga kĩhoto nĩ gĩthingatwo nĩ na thirikari ĩingĩrĩre nĩguo ciana icio cikĩone kĩhoto. Mũndũ ũgwĩtwo Moses Ngugi wa K West agĩkiuga Kenya watho ũthondekeirwo athĩni no ti tonga, nake Ngai ndatũtiganagĩria. Ndũmĩrĩri yake no ĩgie riboti ĩyo ya aciari acio kana ciana icio 7 igĩtigĩtwo moko-inĩ ma mũingĩ thutha wa aciari ao gũgĩikio ngono. Na ngaĩkĩrwo mũrĩke ĩngĩ oro ĩmwe tu. Mũndũ ũgwĩtwo Lucy Njeri agĩkiuga tũhei namba ya ciana icio iracangithia mbeca cia kũrigita mami wao. Tũkorwo tũgĩkĩra rũgano rũu kũrĩa ũguo mwena wa YouTube Kameme TV Kenya, nĩ ũkorwo ũgĩkĩona namba icio tũgũkorwo tũgĩciĩkĩra mwena ũcio, na ngĩkĩona nĩ andũ aingĩ magĩkorwo magĩgĩtia namba ĩyo kũrĩa ũguo mwena wa YouTube. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra rũgano rũu rwa bamĩrĩ ĩyo ĩrakĩhoya andũ a wendi mwega makĩmateithĩrĩrie nĩgetha mami wao agĩkĩrigitwo. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi Kathĩ agĩkiuga nĩ ma Ngai ndarĩ thome atoĩ, kĩrathimo kĩa mũndũ gĩtingĩmũhĩtũka. Ngwĩciria nĩ riboti twagĩkũrehera ya mũndũ ũgwĩtwo Rotino, na reke twĩkĩre gaturumo mũtambũrũko witũ wa mohoro na tũgũcokerie ngatho, na nĩ twatĩĩka mũno makĩria nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ. Niĩ ngĩtwo Nũngari wa Kamau na tũgĩkiuma na wagaki wa Muthoni nginyagia mũthenya wa rũciũ. Tũkwendithirie ũtukũ mwega na wagĩkiumagara gwĩthũkũma cigakĩrũma moko. Raria thayũ. Usipitwe na habari zozote hapa nchini na za kimataifa. From politics, sports, entertainment na